license for retail. Thutha wa ihinda iraya rĩa ndũgamano cia mahinda kwa mahinda gatagatĩ ka rũhonge rwa Kuramata hinya rwa EPRA na endia gas guothe bũrũri-inĩ, rĩu mĩaho yerĩ nĩ iguithanĩirie igũrũ rĩgiĩ thũgũrĩ ĩno. Andũ aingĩ matiramenyaga ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ apply, matiroĩ nĩkũ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwambĩrĩria, na matiroĩ nĩ mawatho marĩkũ maya mokire. Kumana na mũcemanio ũyũ, endia gas nĩ mahetwo nginyagia mwambĩrĩrio wa mwaka ũkĩte nĩguo makorwo makinyanĩirie na mawatho maya. Mawatho ma thirikari ti moru, tondũ kĩrĩa thirikari irenda kũgitĩra nĩ safety ya andũ na kuhakikisha andũ maenderio gas kũringana na watho ũrĩa wĩkuo wa thirikari. Gideon Njoroge nĩ ũmwe wa endia aya, akiuga ndũgamano ĩrĩa ĩrarĩho nĩ ĩrathararĩtie thũgũrĩ ĩno na njĩra nene. Rĩu nĩ matete biacara, no thirikari nĩ ĩraiguire makaya maitũ na ĩretĩkĩra kweheria mawatho mararĩ hau merĩ, ũmwe wa tax compliance na ũngĩ wa kĩndũ kĩngĩ twĩtaga dosh, nĩ marambire kwehererio nginya mwaka ũmwe, no nĩ mawatho mau nĩ magacoka after 1 year. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Peter Macharia nĩ orĩtie endia gas gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria mawatho maya ihinda-inĩ rĩrĩa rĩheanĩtwo. Make sure wĩna marũa maku makwĩ brand owner, ũkorwo wĩna mũtũngi ũrĩa mwĩtĩkĩrie nĩgetha weherere mathĩna magũtinda ũkiuga nĩ ũrabuatwo kana nĩ ũranyitwo nĩ ũndũ wa kwendia kĩndũ kĩrĩa ũtarĩ mwĩtĩkĩrie. Ningĩ rũhonge rũrũ nĩ rũranĩire kũrugũria mũthemba wa mwanya wa gas ũrĩa ũĩkaine ta Wanjiko gas na ũrĩa gũkorwo ũkĩendio nĩ kambuni ciothe cia gas. Gũtirĩ kũndũ kũrendio gas nĩ memba itũ mũtakuona mũtũngi ũcio gwĩtwo Wanjiko, ona gũtuĩka no tũgũthiĩ na mbere na brand ici ingĩ citũ, no mũico twahota gwĩciria gũgacenjia twendie mũtũngi wa Wanjiko hiki. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjũria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.